Mwena wa Njabini na Turaga nĩkuo arũmĩrĩri a mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku meyumĩrĩtie na kũmũtetera thutha wake gũkĩrĩrwo na njĩra nene hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩama kĩa DCP mwena wa Kinangofu mũthenya wa ira, makiuga ti kĩhoto gũkĩrĩra mũmbunge ũcio nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Mũheshimiwa tanjĩra akĩũmbanĩrwo nĩ arũme acio othe kũrarĩ kwega arũmbanĩirwo nĩ arũme othe na nĩ mũndũ ũmwe biũ na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa araruta. Ta rĩu haha tũrũgamĩte ĩno nĩ bara ya gũthiĩ Kĩbũrũ na nĩ barabara ĩno amĩtindĩkĩte nginya ĩgathiĩ nĩ gũthira ĩrathira. Okorwo nĩ ta cukuru wĩ haha ũguo tũthomithagia ciana rĩ nĩ aratwakire kĩrathi kĩa grade 9 tũtirarĩ na nĩ aratwakire o rabu na nginya twĩkire nginya wifi cukuru ĩyo na bara ĩ haha ĩgũthiĩ nginya ndemu rĩ already mũheshimiwa witũ nĩ ambanĩire nayo. Maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa Kwenya aracukĩrwo nĩ igenya citarĩ na mũthingi, makiuga amwe a arĩa maramũkĩrĩire nĩ atongoria mwena wa Nyandarua ĩndĩ kũrĩ mawĩra mabatiĩ kũrutĩra mũingĩ na matirutĩte. Itwe season 3 itwe tũgatũtware kwa DCP itwe tũkwenda ũikare hau ũrĩ hau nĩho tũgũkũhera kura tondũ ona no ithuĩ twakũhete kura na no ithuĩ tũgũkũhe kura ũgũthiĩ nginya harĩa ithuĩ aikari a Njabini tũkwenda ti andũ megũtwĩra he maũndũ marĩa twamũthurire ta seneta. Wa mbere gũtirĩ ũndũ ona ũmwe arĩ eka wĩgiĩ seneta, twamũthurire akora oversight thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua no thaa ici wĩra ũrĩa araruta mũingĩ mũno nĩ gũkorwo mwaria wa Gachagua. Wa kerĩ aronania tarĩ bodyguard ya Gachagua. Wa gatatũ onanĩtie ithuĩ andũ a Nyandarua tarĩ gacembe gake ka wĩra na gakũmugagĩrĩria nĩgetha akorwo thĩinĩ wa bũrũri ithuĩ nĩ tũregete. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte irumi iria cirerekeirio mũmbunge wao citigũcenjia mwĩcirĩrie wao wĩgiĩ mũikĩria wa kura, kuona o makarora ciĩko cia mũndũ ĩndĩ ti rũhuho rwa ũteti wa ciama. Seneta Methu tũrutĩre wĩra na no nyingĩ na irumi nyingĩ tũtirenda tuonie wĩra. Mũratwĩra kũrĩa atĩ ciana nĩ iranyua coro wapi? Gũtirĩ ciana cukuru inyuĩte coro, tigai gũka gũtũhĩngĩca gũkũ na coro ndũngĩtũma tũmũcokie. Mũheshimiwa rĩ atuĩkire mũragani rĩ mũheshimiwa oraganire rĩ ana mũheshimiwa tũmũĩ nĩ wa maendeleo mũramũigĩrĩra igenyo itarĩ ciake nĩkĩ? Ũtongoria okorwo nĩ ũcio mũrenda gwathana rĩ mũngĩathana ũtongoria hana atĩa? Ithuĩ tũtigũtongorio nĩ inyuĩ na tũtikũmũrũmĩrĩra na mũheshimiwa ndekũmũrũmĩrĩra kũu. Waganu ũcio mũrokire kwaria harĩa ciugo cia ũrathoni mbere ya ciana. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, mũmbunge wa Olkalau Sami Kamau na seneta wa Nyandarua John Methu marakũmithirie Kwenya nĩ gũkorwo ndanyitire mbaru mũhũranĩri gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau Sami Kamau hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini, ĩndĩ arũmĩrĩri a Kwenya makehanda atĩ matikwenyenya. Mbiaca ciake marenda nĩgetha aingĩre wa Munyoro na mũheshimiwa witũ ndagũthi wa Munyoro ekũrimeini kwa Jubilee na athi na mbere na gũtũrutĩra wĩra. Maũndũ macio marariri atĩ mũheshimiwa witũ mathire kũraga na Karau ithuĩ icio tũtiũĩ na gũkũ ti Karau. Rĩrĩa kanitha wa Catholic ũraheanire airtime nĩgetha mĩario ĩrĩa ĩraririo kũu ĩraimithirie kanitha gĩtĩo tondũ matinarekwo na ciana ikĩinũke, na mũjumbe wa Olkalau ũrĩa ũgwĩtwo Ngotho nĩ araririe mĩgambo ĩkũimithia kanitha gĩtĩo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.